Ngwanjĩrĩria na gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ andĩki a mohoro na content creators tondũ tiga nĩ inyuĩ maũndũ mangĩ tũtingĩamenyire gwĩ kĩguũ, tũtingĩamenyire kwĩ mũtino. Ũguo mũteng'eraga mũkatũmenyithia maũndũ ona inyuĩ tondũ mũriganagĩra nguga nĩ thengiũ. Njoke oho njĩre my sister Evangelist Wangũnjiri, wĩra waku tu wa tũhũ mĩaka ĩrĩa ũrutĩte. Gũtirĩ gĩtĩ wendaga, gũtirĩ rĩtwa wendaga, ũtungataga na ũgathiĩ. Rĩngĩ mũndũ wa kawaida no age kũ-understand nĩkĩ ũretha kana nĩkĩ gĩkĩ ũkinyĩraga. Na ngũkwĩra ũndũ ũmwe, huduma ici nĩ ngayane. Hizi huduma zimegawanywa. Kuna mtu wa kuponyaji, kuna mtu wa kufanya miujiza, tuko na manabii na tuko na watu kama hawa wa Mercy Ministry. Zote haziwezi kutoshea kwa huduma moja. So what we do is to support the minister that is needed at that particular moment. When we need miracles, we know who do miracles. When we need food, we know who gives food. When we need shelter, we know who gives shelter. What we'll do is to accommodate all these giftings, and we have all of us in one field, in one pitch. When we have all of us, we'll never be defeated. So I'm here to appreciate this Mercy Ministry because what this lady has done, it will always remain remarkable. Ũrĩkĩte ndũkariganĩra na andũ aya tũtikariganĩra tondũ janga na ũru ndũriganagĩra. Kuma hĩndĩ ya hama rĩrĩa kwarĩ na mbara cia thutha wa ithurano, ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wangũnjiri ĩkĩte na ũrĩa ĩkĩte thaa ici. Kanitha wa PBB nĩ njũĩ mũtungatĩri ndangĩhota wĩra mũtarĩ ho. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtungata atarĩ ho. Ona ithuĩ ũguo aigua twarehe mabuku ti niĩ nyika, nĩ bodi ya kanitha wa priesthood, nĩ kanitha witũ ũrĩa ũkoragwo online Europe na America, na kambuni iria ingĩ turutaga wĩra nacio ta driving school ya Topaz na arĩa angĩ nginya andũ a Kahawa West. Magaikara thĩ ona ndiagĩte andũ ta 10 thaa ici nĩ mũkũmona harĩa makĩheana mĩtu. Board secretary, board chairman, board members makiuga no nginya tuthii mahima kĩnjũrio kwenda atĩa maũndũ maya ndũngĩhota wĩ wiki. Rekei njokerie makanitha mothe ngatho na atungatĩri othe arĩa mokĩte gũkũ a Maĩ Mahiũ na Nairobi, wĩra ũrĩa wothe marutĩte, arĩa marehete nginya marori ma road show, arĩa mũngĩrĩirie biũ nginya thirikari ĩgokĩra tondũ sometimes thirikari ĩbatara gũtindĩkwo ĩgokĩra. Njokia ngatho atĩ minister wa maũndũ maya nĩ mũtumia, Evangelist Wangũnjiri nĩ mũtumia, mũmbunge wa Elio nĩ mũtumia, maũndũ maingĩ me gũkũ, governor wa gũkũ nĩ mũtumia, senator nĩ mũtumia. Koguo tuge we are safe because we in the hands of mothers. Na sasa the work we have to do now is now to cry to our mothers, and mothers will never close their eyes when the children are crying. So mimi nataka kuashua watu wa Maĩ Mahiũ mko sawa because you have all women around you. And I know Lucy Wangũnjiri is very vocal. She's an evangelist, kando na kuwa reverend. When she come to talk and commanding and shouting, she will do. Until her fellow mothers will join her to make sure these people are settled. Sio kuhamishwa tu. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settling these people permanently, even allowing them to farm in their farms back there, but to keep them far away from the water parks. That's something we agree. We support the president and the presidency. We support the county Nakuru government and the governor herself and the leadership of Nakuru County. Na pia uongozi wa kikanisa wa Nakuru County. We are happy for the bishops, we are happy for the delegates, mabishop wa Narok na mabishop wa Naivasha. We are happy for every clergy, every church and every individual ambao wamefanya hii. Kwa hivyo mimi nazidi kuambia watu wa county ya Nakuru tunafurahia what you are doing. And because we have Lucy Wangũnjiri here, we have PBB here, a facility of 5 acres. It is built for the people. We must put people forward. We must agree that we present or we will represent the people who follow us, the people who vote us, wale wanatuchagua na wanaotufuata. Maana niwaambie kitu kimoja. Huyu mtu anaitwa mshirika, anaitangwa mshirika na pastor. Kwa mwalimu anaitwa mzazi. Kwa duka anaitwa customer. Kwa basi anaitwa msafiri. Kwa siasa anaitwa mpiga kura. Mtu mmoja kwa hospitali anaitwa mgonjwa. Mtu mmoja tu, but like 7 people wanadiru na mtu mmoja. Daktari anakwenda gũthece. Mwalimu anaenda gũthomithia. Hoka nĩ ĩrenda kwenderie, watatwara gwĩta mũthii, mũcipotungatĩra gwĩta mũcirika. Ũgucanĩirio mana wĩ wiki. Ũgucanĩirio pio. Hapa ni kushika mtu mmoja tuvute, mpiga kura, mzazi, customer, salon kwa njuĩrĩ customer. Tenant, hospitali mgonjwa, mtu mmoja. So what we should do, we have to know that leader, being a pastor, being a landlord, being whatever you do to a member of public, vile unamjua na vile unamuita, it is the time to come back and do something little. Mahinya matigananaga, we are not equal. We don't have the same voice, we don't have the same energy, we don't have the same intellect, but tukiongeza ya huyu na ya huyu, tũgũtuĩka kĩndũ. Niĩ ndirĩ ũndũ mũnene nguga. I know you captured what I said when I had time.
Nishukuru sana Apostle Monica na watu wote wa Narok, peleka salamu zetu za upendo. Nishukuru sana mama wetu hapa Manda Wakujiri, tumeshukuru, na priesthood tutazidi kushirikiana na PBB any other time. Mungu akitusaidia, will be holding your hand na kukwambia just face forward na usiogope challenges. I know mimi nikiwekelea yale unabeba na kufa asubuhi, lakini yangu ni ingine, yako ni ingine. Sasa mtu msalaba wake ukiwaje kunishika wakati nakulilia kama na mimi natakuwa nikikuja au watoto ile Ngai akorathimire family yako, andu wa Kenya, andu online supporters eitu, followers eitu, mwathani ro murathima na mumenyerere na ni thengio inyo mwakaba mohoro na kinya mwiha mukimenyithia andu turai muno na mwathani murathime na muikare mwega na muhonokie kuri maundu maya na oguo toro nikiko kia Ngai te niwe wikiranaga nguraro na nawe acokaga kuoha ni undu ucio gitarage maundu mothe no gikeno tondu marikia kugerio no turikena na turikoro tutari kamenikana kindu turaga koguo tuguthi na mbere gukena Ngai ni aroka kuoha ironda ici na tu hano tugakena thayo wa Kristo roikara na inyuĩ. Amen. Turi live thini wa Evangelist Lucy Wangũnjiri official page. The Lord bless you, the Lord keep you. Riu tucoke haria nigetha tuheo kiugo kinini gia kumiririo ni Apostle Sam Monica, tucoke twambiririe kuria na kunyua together with all these great people, na turi ona ageni twetereire as we continue. God bless you, wacheni tuendelee pamoja. Asanteni. Aya, huraka gaku uguo. Ni gwario uhoro wa wendo. Wendo nyendetwo ni Kristo. Utari murugo ni Mungu. Ni wendo wa magenia. Ngoro yakwa ndirakena. Lekereria moko maku uguo mahũrithania ũguo Ngai agakena. Aone ũguo. Ai wendo gũtũma mũndũ akue. Ingĩgegania nake. Wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene. Nĩ wendo wa magegania. Ai ngoro yakwa nĩrakena. Thomete ũhoro waku macho makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca ũyindarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia kuma tene na tene mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca tũreka roho wega aone ũguo ĩni ũguo hau ũguo akĩrĩ ũguo nĩwe werire maĩ melele barĩ ya Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩtugĩ-inĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Ngai nĩtũmenyete hinya waku Mwathani nĩtuonete ũhoti waku Jehova nĩũregetie ngoro citũ nĩwe Ngai ũrĩa twenda iria inene rĩkuonire rĩkĩũra ndani yaku rĩgĩcoka thutha rĩbararĩrie ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua
Ndũkũreka rũhũngũ. Aya marũgamia kĩaya, aya othe. Ndũkũreka rũhũngũ. Firauni atubu Israeli, Jehova onani yoti waku.